As the face and instrument of this violation and the only disclosed offender, and now issue a notice that we shall take all legal measures, including moving the court to declare him unfit to hold a public office. Handũ-inĩ hake, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ, rĩu akĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto atigithie Masengeli wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ruto should actually just dismiss his fellow. Not even, I know there will be somebody waiting to take over, Kanja or somebody, all right? But even before Kanja takes over, a man like this should go home. Not only go home, but be held responsible for so trying to drive this country backwards. Mĩario ya Kalonzo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua, ũrĩa ugĩte mũnene wa borithi kwagĩra kĩene watho wa igoti nĩ kĩonania thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrathingata watho. Nĩ rĩrorĩtie ũrĩa ũrũgamĩrĩre gĩturwa kĩa borithi, Bwana Masengeli, atware anake acio 3 igoti-inĩ. Orĩtue mĩita 7 akĩregaga nginya igoti rĩrakinya kũmuoba. Ĩno thirikari rĩu tuonete borithi ikĩrega kũba ũgitĩri njanji ũrĩa ũratuĩrĩre mũborithi ũcio. Ũyũ bũrũri ũroneka ũtĩrarũmĩrĩra watho, na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmina bũrũri. Karua nĩ ongereire kuga thirikari nĩ ĩhotorete kũnina kĩhoto kĩa mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ ya gũtetia mwathanĩre mũru, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Mũcirithania Mugambi aratuĩrĩire Masengeri kĩoho kĩa mĩeri 6 thutha wake kwagarara watho wa igoti maita 7 ekinya igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa mbeũ njĩthĩ 3 marĩ arĩa merĩkanaga manyitirwo mĩgwate nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thirikari ndionanĩtie wendo wa kũigana harĩ gũteithĩrĩria gũthondekwo gwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ, na ihinda-inĩ rĩu agĩtetia kweherio gwa Koki Muli kuma kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yamũrĩtwo ya gũthũrima makamishna erũ a IEBC. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Wĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC nĩguo ũndũ ũrĩa ũheirwo ũritũ mũnene ũmũthĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩkũrehete anyiti itemi matiganĩte kwarĩrĩria wĩgiĩ mawatho ma ithurano. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ekĩrĩire nganja wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũteithĩrĩria mĩhang'o ya kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ, oro ũndũ ũmwe na mendekithia ma riboti ya NADCO, ona gũtuĩka Speaker wa bunge Moses Wetangula kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo handũ-inĩ hake nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho George Murungara yugĩte atĩ nĩ ĩtacũkĩtie makinya mega. The implementation process of the report of the committee is on course with demonstrable political will. Political goodwill, contrary to what my brother Hassan has said, my submission is lacking. As Parliament, I'm glad to note that we have already kick-started this process in line with our constitutional mandate of enacting legislation. Tondũ wa kĩndũ gĩtagwo broad based government, maũndũ maingĩ nĩ megũthiĩ maiguithanĩirio, makĩria the kĩndũ gĩtagwo select committee ya ĩrĩa ĩgũcagũra ma commissioners. Kalonzo augĩte atĩ gũcerithĩrio gwa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya IEBC nĩ kũraima Kenya amwe ihoto cia gũkorwo na atongoria ma kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na cia kaunti, na ningĩ ĩgakorwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũrora werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge. The delay in reconstituting the IEBC denies them their legitimate representation in Parliament as well as the county assemblies. Delimitation of boundaries of constituencies in the manner stipulated in Article 89 of the Constitution is still a pending issue. No ona thengia wa mĩrũgamo ĩno ngũrani, kamĩtĩ ya PSC nĩ ĩtetetio nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩtegũkuruhania rĩtwa rĩa Koki Muli kamĩtĩ-inĩ ya kwamũra makamishna erũ a IEBC. Kalonzo akiuga atĩ PSC nĩ ĩragarara kĩhoto gĩa atumia gũkorwo magĩkuruhanio kamĩtĩ-inĩ ĩno na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Nothing stops the Speaker of the National Assembly from forwarding the names, yeah, including that of Dr. Koki, to the President, so that we can now get, because of selection panel, then we'll get on with the important matter of identifying the commissioners. However, there was a pending court case relating to the constitution of the panel, and this explains why the process is yet to commence. Disputes arising from the formation of the IEBC selection panel require to be speedily resolved to ensure that the process of establishing the new commission, which is a requisite, is concluded. Ndeto ĩgiĩ gũtigĩrĩra watho wa maiganania nĩ wathingatithio ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Kalonzo akĩruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthing'ĩrĩria mbunge ĩbunjwo ta ũrĩa mũcirithania mũnene wa tene David Maraga endekithĩtie. Some of us will go to court, to the Supreme Court, and make an application that the advisory by Chief Justice Maraga be now be made declaratory. Nĩ kũgĩire na ndereti ĩgiĩ mamwe ma mendekithia ma riboti ya NADCO makĩria marĩa megiĩ kũmbwo kwa wabici ya minista mũnene hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Atongoria makĩheana maoni megiĩ kana bũrũri nĩ ũbatiĩ gũthiĩ referendum nĩguo kũmba wabici ici. These are matters that they require a referendum. Whether you're going to have an office of the lead, the office of the official leader of opposition, or prime cabinet secretary becoming prime minister. The dilemma has always been, how do you go about attaining this, and especially when Kenyans out there are crying over bloated parliament. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩthiĩ na mbere igongona rĩa mahoya ma kũririkana arutwo 21 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩtanyĩtwo gwatabanio kiumia tũrorete. County Commissioner wa Nyĩrĩ Pius Mũrũgũ augĩte arutwo a KIPSEA nĩo makambĩrĩria gũcokereria mathomo thukuru-inĩ ũyũ mĩhang'o ya gũthondeka kũrĩa gwathũkangirio nĩ mwaki yarĩkĩrĩra. Wambui wa Njũgũna na riboti makĩria. Kinyĩria rĩu arutwo erĩ kuma thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa magĩire na nguraro hĩndĩ ya mũtino wa mwaki nĩo maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Kũringana na County Commissioner wa Nyĩrĩ Pius Mũrũgũ, igongona rĩa mahoya ma kũririkana ciana 21 iria ciakuire kumana na mũtino ũcio rĩtanyĩtwo gũtabanio kiumia tũrorete. We cannot be able to open the school without burying the victims. So that is why we have made it soon as possible. By next week we shall be able to conclude the burial arrangements for everybody, so that now after 1 week, the other week, we shall be able to see how the school will be reopened afresh. We, of course, with the consultation of even the parents and all the other stakeholders. Hamwe na ũguo Mũrũgũ augĩte mĩhango ya waki wa kũrĩa gwathũkangirio nĩ mwaki nĩ kwambĩrĩrio na arutwo arĩa matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio gĩa KIPSEA nĩo makamba gũcokereria mathomo thukuru-inĩ ũyũ. We are expecting that by next week the bond should be released to us so that we can be able to manage now how they will be rested at their home, and also together with the organizing with other stakeholders. The government is taking care of all the burial expenses for the victims. Hamwe na ũguo thirikari nĩ ĩranĩire kũnyitĩrĩra arutwo othe arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio na njĩra ya kũmagũrĩra indo iria ciahĩire. Those who are left, they lost all their personal effects. And also we have taken into consideration that today we were budgeting for all the expenses which shall be incurred. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa ũthuthuria wa gũkũrana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Twĩtĩkĩrie twambe tũgĩthũmũre na ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most This electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo-inĩ gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro, na tũgĩthiĩ na mbere mũnene wa bajeti gũkũ bũrũri-inĩ Margaret Nyakang'o nĩ okĩrĩire thirikari kumana na mũtugo wa gũthamia kĩgĩna kuma rũhonge-inĩ rũmwe nginyanagia rũhonge-inĩ rũngĩ, akiuga hatikoragwo na ũtheri wa gĩtũmi kĩa ũthamia wa kĩgĩna kĩu na kũrĩa kaingĩ gĩthamagĩrio. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa kũhithũka kwa irũa rĩa mwandĩki mũkaru wa Society Patrick Kilemi kũrĩ ministry ya kĩgĩna akĩenda kũheo rũtha rwa gũthamia mũigana wa ciringi bilioni 1.5 iria ciaigĩirwo mũbango wa gũkũria sekta ya kahũa. Nĩ riboti tũthagathagĩirwo nĩ mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya. Kũhĩtũkĩra irũa kũrĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩstĩrĩ-inĩ ya kĩgĩna, mwandĩki mũkaru wa mathothaitĩ Patrick Kiremi ahoete rũtha rwa gũthamia mũigana wa ciringi bilioni 1.5 cia gũkũria rũhonge rwa kahũa bũrũri-inĩ na kũigaĩra honge ingĩ 8 itiganĩte, mũbango ũrĩa rĩu wĩkĩrĩirwo nganja nĩ mũnene wa bajeti ya bũrũri Margaret Nyakang'o. Reallocations have been an area of abuse, and I say this without fear of contradiction. So this letter I'm seeing here is one of those. Nyakang'o auma mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũrutithia wĩra na ũkinyanĩria wa gatiba ya bũrũri ĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo Gathoni wa Mũcomba amũthing'ĩrĩirie gũtarĩria kana nĩakuruhanirio harĩ gũthugunda rĩciria rĩrĩ na gĩtũmi kĩa mbeca ici cia kũguna arĩmi gũthamĩrio honge iria ikoretwo igĩkĩrĩrwo nganja ũigĩrĩrĩki wacio. The reallocation proposed in a schedule clearly indicates that this is a flimsy activity, because following the proposed beneficiary of the money, some of them are non-existing SACCOs and women groups. Probably can tell us whether, when such letters are being written, are you involved in advisory? Why would the money be removed from where it was initially? Unless we can get evidence from where it was supposed to go initially, of somebody surrendering it and saying perhaps we don't have the capacity to undertake this project. So this is incomplete unless we know from the original destination that they do not need the money. That is the only way this can be relevant. Igũrũ rĩa ũũ Nyakang'o nĩatarĩirie kamĩtĩ ĩno ĩmwe ya mĩtangĩko ĩrĩa akoretwo agĩtũngio kumana na mũrũgamo wake wa gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari arĩ hamwe na kũhamĩrwo kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga wabici-inĩ yake kuona agayagĩrwo o ciringi mirioni 700 o mwaka ona thengia wa wĩra mũnene ũrĩa makoragwo mathukĩirwo. If we can put more funds in prevention rather than finding out why the person died, I think it would be a better investment. I'm not saying we remove the audit, but can we also put some more in prevention? Give the gatekeeper some more. Ningĩ Nyakang'o nĩ akuruhanirie mĩtangĩko ĩrĩa atũngirio mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo mĩgwate na agĩtwarwo nginya Mombatha kũrĩa ahingũrĩirwo thitango na wĩra ũyũ wake akiuga ona thengia wa gũkorwo na wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wake athiaga na mbere kũruta wĩra atarĩ na guoya. Madam Chair, sometimes I feel unsafe, but to the extent that the same law has protected me, I feel safe. I've never found myself hiding or failing to say what I must say. That I always do. Kumana na maya rĩu Nyakang'o arenda kamĩtĩ ĩno gũtabanĩria mogarũrũku watho ũrĩa ũmbĩte wabici yake nĩguo kũmũgitĩra kumana na kũingĩrĩrwo kĩũteti ũndũ ũmwe na kũhe wabici ĩyo hinya wa kũruta wĩra wayo wa gũthaitĩra ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka. Why is your office being called control if you cannot be able to report on development, economic development and outlook, including revenue, grants and loan forecasts and receipts of loans? Where are we here? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ciana ithatũ cia nyina ũmwe nĩ irakuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba cia gũkomborithia gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga mwena wa Embakasi South ũtukũ wa ira. Mwaki ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie hathara nene kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ 30 itigĩtwo itarĩ na gwa gũikara thutha wa nyũmba ciao kũhĩa nginyanagia gũtuĩka mũhu. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ auma mwena ũyũ na atũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ nĩguo mwaki ũyũ ũratuthũkire, nĩnĩmbĩ ciaguo ikĩhobanĩria makĩria ya nyũmba 30 iria cirahĩire na gũtuĩka mũhu. Watoto wangu, serikali nisaidie. Aikari marokire kwĩrorera hathara ya mwaki ũyũ, kĩeha na ihoru ikĩhumba mothiũ amu mũtino ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ithatũ cia nyina ũmwe iria cirahĩrĩire nyũmba. Hiyo watoto tu ndio ilikuwa too late before tuokolee. Tukapata imekuwa wasa na jua ilikuwa kwa nyumba hadi tukujua. Sasa vile zimamoto ilikuja ikazimazima moto, si tukaanza kupekua pekua hizi vitu. Unajua ni Islamu ilifanya kuteremka, hizi ghorofa za mabati mnazijua. Sasa katika hiyo ile ya kupekua pakua, si tulikutana na mwili. Watu wamechomekea hapa, nilikuwa na watu 15. Rooms zilikuwa 15 hapa. Hii ghorofa ilikuwa na watu 28, rooms 28, hii ilikuwa na 26 rooms. Kĩgirĩko kĩa nyina wa ciana ici gĩtinahithĩka akĩgeria gũtarĩria ũrĩa aramũkĩrire riboti ya mwaki ũyũ na ũrĩa kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire 3 arathiũrũrũkire itũũra-inĩ rĩrĩ agĩcaria ciana ciake. Mimi nilianza kutafuta watoto wangu, nikauliza hata majirani, mumenionea watoto? Wanasema hapana. Najaribu kwenda kwa uwanja, narudi kwa barabara, ai watoto wangu mimi siwaoni. Evelyn rĩu atigĩtwo atarĩ na wĩki, matarania makĩmũingĩhĩra ma ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũrahotire kũhonokia ciana ciake. Msichana Michelle Ikunza ako na 16 years form 2. Mbere Michinaita miaka 8 grade 2. Delvin Miles ako PG miaka 4. I'm just a single parent. Naomba serikali inisaidie tu vile inaweza kunisaidia. Steven Chalo nĩ ũmwe wa aikari arĩa matanahonokia onake, agĩtarĩria ũrĩa mwaki ũyũ ũracinire nyũmba yake eroreire, kuona gũtirarĩ na ũteithio wa kũhoria mwaki ũyũ Rĩrĩ nacio ngari cia kũhoria mwaki irakinyire icereirwo. Tafadhali gava yetu ya Kenya, vitu zingine kama hizi zikihappen, ikuange responsibility kuwa na watu wako ready kwa kitu kama hiki happen. Juu kupoteza watoto watatu wa mama moja si kitu rahisi, ila hali hii ni kitu wangeshughulikia mapema, kitu tungeokoa. Juu kama watu wangefika mapema, hawa watoto hata wangekufa. Aikari aya nĩ mamenereirie honge cia thirikari nĩ gwĩkururia gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, makiuga ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũbatiĩ gũkorwo wambĩrĩirie magĩkwo wa itũmi ngũrani arĩ hamwe na ngucanio ya kĩmũciĩ ĩrĩa ĩrathiaga na mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya iria ciraheire. Hizo ma gas kwanza zilikuwa mingi sana kwa ploti, ndio zilikuwa zinalipuka. Ukienda kuingia unakutana, unasikia kitu inalipuka, inabidi unakaa kando. Hamwe na ũteithio wa irio, aikari aya nĩ mahoete thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gwaka werũ nyũmba ici na oho gũteithĩrĩria kũhurũkia ciana ithatũ iria cirahĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Tumelala nje, ingine tumekesha huku, hakuna maybe watusaidia hadi msaada kama wanaweza tuletea mablanketi, machakula, vitu kama hizo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Gĩtigana na riboti ĩyo ya kĩeha, President William Ruto nĩ atongoririe gĩikaro kĩa mbere na ndundu njerũ ya minista thutha wa kũmba thirikari ĩrakuruhania nginya mwena wa mũng'ethanĩro thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ President nĩ amenyithirio harĩa mamwe ma maũndũ marĩa ekĩrĩire makinyĩte, akĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ ahũrana na ungumania thirikari-inĩ. Hamwe na ũguo, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie amĩnĩsta aya ona makĩrongagĩrĩria maũndũ mangĩ ministry-inĩ ciao he bata manyite itemi maũndũ marahutia bũrũri wĩ wothe. Commit ourselves to your knowledge and give us the necessary wherewithal to lead this country into the future. In Jesus' name we pray. Welcome. Welcome Julius Ogamba. What is where we will be thrashing out in detail. Discussion meetings. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩikĩtie ngono maabithaa nene erĩ a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩa mathũrimaga agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Maabithaa aya maikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana na kĩhũba kĩa mbeca cia mahaki iria metagia agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na gũcoka kũhe agendi ya certificate cia njanjo ya yellow fever ona thengia wao gũkorwo matathecetwo njanjo ĩno. Arĩ njĩra ya gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ ĩtabanirie mũngũrũrio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mahobanĩirie maabithaa erĩ anene a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ marĩ na kĩhũba kĩa mbeca cia mahaki iria kũrerĩkana maramũkĩrĩte kuma kũrĩ agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kũrerĩkana maabithaa aya arĩa marutaga wĩra wa gũthũrima agendi kĩharo-inĩ kĩa JKIA kana nĩ mathecetwo njanjo ya yellow fever makoretwo magĩtia mahaki kuma kũrĩ agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa matarĩ na certificate ya njanjo ya yellow fever, na thutha ũcio kũmetĩkĩria maingĩre gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wao kwaga gũkorwo mathecetwo njanjo ĩno. Kũringana na mwaria wa kamĩtĩ ĩno Eric Ngũmbi, maabithaa aya arĩa nĩ Esther Mwĩhaki Mwangi na Dedan Kamau Ndung'u makoretwo magĩtia o mũgendi ciringi 1,500 nĩguo aheo certificate ya ngungo, ũndũ ũrĩa augĩte bũrũri nĩ ũrorwo nĩ mabirioni ma mbeca kũhĩtũkĩra ciĩko ta ici, kuona o mũndũ abatiĩ kũrĩha ciringi 2,500 cia njanjo ya yellow fever na gũcoka kwamũkĩra certificate ya njanjo ĩno kuma kũrĩ thirikari. Maabitha aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya EACC kũrĩ ũthuthuria makĩria wĩgiĩ gĩko gĩkĩ ũratabanio. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri WHO, njanjo ya yellow fever ĩbatiĩ gũthecwo mũgendi o wothe ũraingĩra mabũrũri-inĩ marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũtherema kwa mũrimũ wa malaria kũhĩtũkĩra kũrũmwo nĩ rwagĩ. Ningĩ njanjo ĩno ĩbatiĩ gũthecwo agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma ciana cia kwambĩrĩria mĩeri 9 gũthiĩ na igũrũ. Njanjo ya yellow fever nĩ ĩteithagĩrĩria kũgirĩrĩria gũtuthũka kwa mũrimũ wa malaria ũrĩa ũcũngagĩrĩria ikuũ. Marĩtwa makwa nĩ Jacqueline Wanjikũ Maina na nyumĩte Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Thahabu ndĩramĩonaga TV-inĩ na advert ciao TV-inĩ na ũmwe family member aranjĩra ũhoro wa thahabu nĩ ũndũ na investĩte kwao na arandũma gũkũ njũke ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra title yake na kuona project iria menacio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value o mũthenya o mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ ũgakũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa thahabu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Babangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokia ngatho niwe gutwarana hamwe na ithuĩ ngakũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa arutwo a thukuru wa University ya Nairobi nĩ kĩreganĩte na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ 129 gũthũrima mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university makĩendekithia band ya kana na ya gatano mũtaratara-inĩ ũcio cieherio kana mũtaratara ũcio teanĩrio wĩ wothe thĩinĩ wa thikũ 14. Kwaga ũguo matabanie mũgomo na mathitange thirikari. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university no ũthiĩte na mbere na kũreganwo naguo thengia wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmba kamĩtĩ ya andũ 129 ya kũũthũrima nĩguo kweheria mageca marĩa ũngĩkorwo namo. Na thikũ ĩmwe thutha wa marĩtwa 129 ma amemba a kamĩtĩ ĩno gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari, arutwo kuma University wa Nairobi nĩ mareganĩte nayo oro ũndũ ũmwe na mũtaratara ũcio. Far we have cases of students who've decided to defer, whose parents have decided to first collect money. We have some who've deferred, who've done interfaculty transfer from the high-end courses to low courses, like from medicine to teaching or from engineering to some source, to some courses which pay less. I've been placed in band 4 and my parent is unable to raise the fee because after receiving the help and the government scholarship, I am supposed to pay 172,000 where I am a half orphan which I have been raised by a single mother. Akĩaria gũkũ Nairobi, president wa kĩama kĩa arutwo University wa Nairobi Rocha Mazayo ahinyĩrĩirie kamĩtĩ ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũninwo kuona kũrĩ na bodi ya kĩgĩna kĩa university ya HELB. What you're saying is let every first year who's been admitted to school, let them join in. If you have any calling letter, don't kill your dream because of school fees. I'm sure it's a passing storm, and by the end of the day we shall come up with a solution. So let every first year who is at home first report to school. With time we'll find a solution. Either we refine this model into a way whereby everyone will be happy with it, or we work with DOC. Arutwo aya ningĩ moigĩte nĩ gĩconoko akenya gũthiĩ na mbere na gũthoma na ngombo, makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari kũheana mathomo matarĩ na marĩhi kũrĩ akenya othe. Why do we need a loans committee when we've been clear as a union and as all universities that we don't want laws, that we want them to give us grants instead? We won't allow our citizens, we won't allow our first years, and we won't allow our parents to pay exorbitant fees and loans for education, which is a right as is enshrined into the constitution. Rĩu nĩ marutĩte mũkana wa thikũ 14 kũrĩ thirikari gũteanĩria bandi ya kana na ya gatano mũtaratara-inĩ ũcio kana ũteanĩrio wĩ wothe na gũbunjwo gwa kamĩtĩ ya ica ikuhĩ kũmbwo nĩ President William Ruto kwaga ũguo magome na makinyũkie ikinya rĩa kĩwatho. So we're asking the president, the student leaders who are taken to State House to eat chicken, we are telling you that you can eat chicken for now, but there is a time that is coming and you will pay the ultimate price of that chicken. The chicken can be 20,000 shillings, but you will pay it in millions. We don't need a committee to review appeals when it is the ministry's job. Therefore, as a union, as UN, and I'm hoping that all comrades from all universities will join us into this. We want to issue a 14-day strike notice upon agreeing on the date, where we shall also submit a petition to the court and to the parliament to challenge the implementation for this model. Comrades, power! Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Borithi kuma kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Trans Nzoia nĩ mahithũkĩtie icunguruma cia kibikibi cia makiri ma mbeca iria irekwĩrwo gũkorwo ikĩrutwo kuma kibikibi-inĩ iria ciaiywo. Kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi, ekinaĩ aya makoretwo makĩmũrĩka atwarithia bodaboda na mũno makĩria arĩa maratwara arwaru thibitarĩ-inĩ iria irĩ hakuhĩ na taũni ya Eldoret, na thutha wa kũiya kibikibi ciao magacitwara nginyanagia mwena wa Kiminini kũrĩa mathiaga gũciohorania. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno ekwĩrwana nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici wa kibikibi ici. Ici nĩ icunguruma cia bikibiki cia makiri ma mbeca iria ihithũkirio mwena wa Kiminini nĩ maabitha a borithi a kaunti cia Uasin Gishu na Trans Nzoia. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augĩte ekinaĩ aya makoretwo magĩtuĩrania na atwarithia a bodaboda na makĩria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Teaching and Referral Eldoret kũrĩa maiyaga bikibiki ici magaciohorania na gũthiĩ gũciendia irĩ icunjĩ mwena wa Kiminini. Tukapata hii assortment ya hii pikipiki, tumepata pikipiki zile ziko full zijaguzwa ni tatu. Hizo ndio zile zilikuwa zimepelekwa immediately, zingine zimekatakatwa, as you can see spares wanakatakata na kuuza kama spares. So tuko na number plates 83 number plates ambazo ni genuine. Mwanthi augĩte gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũmwe mũthenya wa ira ũrĩa ũrageragia kũiya bikibiki thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi nĩkuo kũrateithĩrĩirie maabitha a borithi na riboti cia ũrĩa makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ na aramatwara nyũmba-inĩ ithatũ kũrĩa mahithaga icunguruma ici. Kwa muda tumekuwa na tukifuatilia wizi wa pikipiki ambao sana sana unatendeka MTRH. Hawa wezi ni kama wanangojea wakati mtu analeta mgonjwa, na wanajua wagonjwa wengi wanatoka area za reserve huko tembelea huko ndani ndani, so wakifika hapo, ukiwacha pikipiki yako upeleke mgonjwa ndani kwa casualty ama kwa daktari, ukirudi hiyo pikipiki imeenda. Jana walishika mmoja wakati mtu amedrop mgonjwa, ameingia huko ndani, amewacha pikipiki Officers wakapata mtu anataka kuchukua ile pikipiki. Borithi nĩ morĩtie mũingĩ wa mwena ũyũ kũhũraga riboti mona andũ marekũĩra mathibitarĩ-inĩ amu kũu nĩkuo ũici ũyũ wakĩrĩirie na gũtiga atwarithia aingĩ a bodaboda makĩnyarirĩka. Maya mokĩte mĩeri ĩrĩ tu thutha wa borithi kũhithũkia bikibiki 59 iria ciahithĩtwo mwena wa Subaru Estate ciyĩtwo kuma kaunti-inĩ itiganĩte. Borithi magĩkũĩra ekinaĩ aya mendagia icunguruma ciothe o tiga engine. Tulikamata pikipiki 59 zikiwa complete ambazo hizo case ziko kotini zina proceed. Tulipeleka watu kotini na case zinaendelea. So it's a big racket involving this region and neighboring regions. Kwa hii ya sahi tumekamata watu 4. Kutoka Kimilili tulikamata 3 na kutoka hapa kwetu tulikamata 1. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno andũ 4 nĩ maikirio ngono magĩkuruhanio na ũici ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Thigithigi ya ũrĩhi wa mbeca cia bonathi cia arĩmi a macani gĩthiaga na mbere arĩmi kuma itinga-inĩ rĩa Matara matigĩtwo na thutha ũmũthĩ makiumũrũrũka na kũmenereria kũnyiha kwa marĩhi ma bonathi ma mwaka ũyũ. Marĩ na marũrũ maingĩ arĩmi aya maugĩte matinakinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa maratanyĩte makĩenda arũgamĩrĩri a itinga rĩrĩ kũmatarĩria kũrĩa mbeca ciao ithiĩte. Mũrurumo wa mĩrũrũngano ya gũtetia marĩhi ma thĩ ma bonathi ya mwaka ũyũ ũgĩthiaga na mbere arĩmi itinga-inĩ rĩa Matara gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo matinda barabara makĩmenereria kũrĩhwo mbeca cia igotũ thutha wa gũthithina mwaka mũgima. O ta matinga mangĩ arĩmi gũkũ marauga kĩgĩna kĩrĩa mathukĩirwo nĩ rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa macani KTDA ti gĩkinyanĩru na matirĩ marona mũndũ wa kũmahe anja ya ciũria nyingĩ iria ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo mbeca tũkarega kũneo 62 iria twerĩirwo tũgacokerio thĩ tũkaheo 48 na 10 ĩmwe na nĩ hathara theri. Itinga-inĩ rĩrĩ arĩmi megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 48.1 harĩ kiro ya macani mũgarũ na itanya rĩao rĩa kwamũkĩra ciringi 62 makĩenda gũtarĩrio kũrĩa makĩria ma ciringi 10 harĩ kiro ithiĩte nĩ arũgamĩrĩri ao arĩa merĩga gũcagũra na arĩa merĩkanĩte gwĩkĩra mbamba matũ. Cai na ndora na ndora rarĩ igũrũ mũno na tũrarĩha na ciringi 48 na twetwo nĩ 60 and above. Tũtũraga cai-inĩ na ime mwaka mũgima na arĩa mathiũrũrũkagia itĩ gũkũ nĩo mararĩa mbeca citũ. Ũgĩthiĩ tũrenda mbeca citũ tũthomithie ciana tũrĩhe marũni tũiyũrie marũni kwa Green Feather tũkaiyũria marũni kwa Equity na tũtirĩ na mbeca tuonaga iharĩa irĩ. Fertilizer rĩ nĩkĩ gĩatũma ĩikare ũguo wothe na nĩ tũrengetwo koguo rĩ nĩ tũkwenda ningĩ o tũkĩaragia ũhoro wa mbeca cia bonathi tũheo nginya mbeca njega ciringi 62 tũcoke tũnengerwo ũhoro wa fertilizer. Mahinyĩrĩirie gũtirĩ macani megũtuo Matara nginyagia matarĩrwo mathabu mothe na mbeca cia macani mothe marĩa mendie kũigĩrĩrwo metha-inĩ na njĩra ya waragania. Gũtirĩ cai ũgũtuo na ona maga gũtũhingĩria ũmũthĩ tũraigua kamĩtĩ karĩa karathurirwo rũciũ nĩ magoka gũkũ magatũkora gũkũ thinacara onokorwo kuoya mweri mũgima ona woya mweri mũgima tũtigũtua cai nginya tũheo mbeca. Cai ndũgũtuo rĩngĩ, cai ndũgũtuo rĩngĩ, ona itege icio itikahingũrĩrwo na cioka gwitũ nĩ tũgũcicina, nĩ tũgũcicina mũikare mũĩ ũguo. Arũgamĩrĩri itinga rĩrĩ morĩtio kuma imamo na gũtarĩria arĩmi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere makĩmorota na kuga makoretwo makĩmahenia mahinda kwa mahinda na gũthiũrũrũkio kũrĩa maugĩte no nginyagia gũkinye mũthia. Ona gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere, gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa factory ĩno ya Matara tũterĩtwo mbia citũ rĩ cirathire kũ. Gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere. Na kũu ndĩraigua atĩ rũciũ nĩ mũgoka gũcaina tũtarĩ hau gũtigacainwo nĩ mũndũ tondũ maceamani nĩ twaregana na ũhoro wamo matikaingĩra. Kuma itinga-inĩ rĩa Matara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Tukiuma Kiambu tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa onjoria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya no hathara maratara kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri wa nduka kũbunjwo. Ahũri biacara aya matongoretio nĩ Kĩnyua wa Njũgũna maugĩte nduka ciao ikoretwo igĩtuo mathaa-inĩ ma ũtukũ na ekinaĩ magacoka gwĩthara na indo ciao na rĩu marenda maabitha a borithi kũhũraga mũriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Onjoria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maraikara na wagagu kũrũmĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩtabanio mwena ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũtiga onjoria aya magĩtara hathara. Mbica ici cia CCTV ironania ũrĩa ekinaĩ aya makoretwo magĩbunja nduka mehumbĩrĩte makaingĩra na gũtiga methara na indo. Kinyua wa Njũgũna nĩ mwonjoria taũni-inĩ ĩno na nduka-inĩ yake ya wendia wa thimũ ekinaĩ maramũtũngirie ngero ĩno na akĩroka rũcinĩ akorire nduka yake ya thimũ hamwe na mbeca ikuĩtwo. Kiumia narĩo magĩũka kĩndũ thaa ithano magĩtua kuburi ĩno ya mũrango ũyũ aba, magĩcoka makĩingĩra magĩtua kuburi ya nduka makĩiya thimũ ciothe na accessories pamwe na mbeca. Njũgũna augĩte kinaya no wa gũkũ kuona ona makĩingĩra nduka-inĩ yake marambĩte kũgarũra kamera ya CCTV na magacoka gũtua kuburi. Nduka nĩ ikoretwo ikĩbunjwo na rĩti nene mũno na gũkũ gwakwa nĩyo kesi ĩrĩa ĩkoretwo ĩhapenĩte most recently, na mĩkora nĩ yokire Friday kĩndũ thaa kenda kũringana na CCTV ĩkĩamba ĩkĩthũkia CCTV nĩgetha ĩgĩũka mũthenya wa kiumia ĩtĩkoneke. Nĩ ciĩko ikoretwo igĩtherema na njĩra nene nduka-inĩ ĩno ya wendia wa thimũ. Joan Wanjikũ agĩtũtarĩo rĩ rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ ekinaĩ maraingĩra nduka-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ andũ maramenya, nĩ andũ yani mekĩte nginya ga survey makamenya ka weakness karĩa keho harĩa makũingĩra na ũrĩa ma yani ũrĩa makũingĩra, arabu nĩ ta mara target the new people in the market mũno. Ekinaĩ maramomorire mahiga maya mwena wa thutha wa nduka ĩno maraingĩra na gwĩthara na thimũ cia mũigana wa ciringi 500,000. After twaikara mweri ũmwe nĩ twakorirwo twaiywo, twakorire kĩroko matuangĩte mwena ũyũ wa thutha marutĩte ihiga makaingĩra na tũgĩkora nĩ moete stock itũ yothe. Arabu after that ona tũtianinire after like 2 weeks nĩ twakorire ningĩ ma o maruta ihiga rĩngĩ rĩu mwena wa igũrũ na tũgĩkora, no hĩndĩ ĩyo nĩ twahotete gwĩbanga in terms of security thĩiniĩ, no kwĩna indo bado mahotirio kuoya. Ciĩko ici icũngĩrĩirie onjoria ya gũikara na wagagu, amwe makahinga nduka ciao kuona ona ekinaĩ rĩmwe marahũthĩra mĩcinga. Mĩkora ĩyo no ya gũkũ taũni na bena tũmĩkora tũngĩ na tu tũrathiĩ tũkĩ-intimidate-aga andũ tũreita twa mũngiki tũmũngiki atĩ wona wathiĩ wa riboti kwa borithi kana woka weta andũ ta mani ici gũkũ magakũbũrĩra thimũ magakũ-intimidate atĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩria ndeto ciao tondũ mo moĩ nĩmo mabatiĩ gũkorwo rĩu gũkũ matawarĩte metĩkĩrio meke ũrĩa marenda. Rĩu nĩ morĩtie ũgitĩri kũgacĩrithio na maabitha borithi kũhũra mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ tũroria mũno tũngĩheo support nĩ borithi cia gũkũ tondũ nĩ biacara tũigĩte na nĩyo ĩratũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, so nĩ tũroria mahote kũnyita andũ acio nĩgetha tũikare twĩna thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ nĩ riboti ĩyo kuma mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ. Ndũgagĩbacie mĩtambo. Want to elevate elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply